Na thengio muno makiria Jeff Muga wa Ithira ni gututhomera mohoro na njira njega muno makiria. Riu ni tumenyete uria bururi witu rodumwe na thino turatura eikarite, na riu ni kwambiriria turambiriria tabarira itu ya kuri undu na he maundu ni maingi muno makiria maria marahanika matura-ini makahanika uguo andu makorania he na kaini kuri undu na he na maundu macio nimo tuko tukiaririria muthenya wa umuthi. Turi na Anu wa Murathani arikitie gukinya, na ino ni njorua ya maundu matiganite guoka ni kurutigirira maundu ni marungara uria kwagiriire, agaturukorwo agitutara nigetha tukamenya uria tufati guikara miturire miega. Na reke ngumenyithie uhoro wigie kesha nene muno makiria iria igakorwo guku kwa Inoro muthenya wa Saturday, na tugakiuga ati uhoro wigie kugoca Ngai ithuĩ twita ceceni Inoro FM tuti huthagiriria guoka ni maundu megie kugoca Ngai witu ni tondu ni atwikire maundu manene muno makiria, na nikio Inoro FM turakunyita ugeni thiini wa kesha nene ya kuhinga mweri uyu wa kana, na ni muthenya wa Jumamothi tariki 24 mweri uyu wa kana mwaka wa 2021 kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM orodumwe na view sasa, na tugathii uguo nginya thaa 11 cia rucine. Kiugo gikaheanwo ni Reverend Peter Muiruri wa Kafero, uyu no kanitha wa Bethel Church Gatondo North Kiambu, na kigoco gigatongorio ni Sami K, Daudi wa Chris, Joyce Irogo, Henry Waweru, Rosemary Jage, Julius wa kigoco, Pius Pianist na Trinity Worship Ministry, na kwina special appearance ya Muini Towe orodomwe na tukamwenda muno makiria na agakorwo akiuka guku kwa Inoro FM ni undu wa kesha iria tugakorwo nayo muthenya ucio wa Friday. Orodomwe tugakorwo ni tukaheo mixi kana mutukanio wa nyimbo cia kugoca Mwathani ni DJ Josh na DJ Ogimugeni. Mutafania wa tabarira ino ni Wanjikwa Gitonga, na kesha ino ni gagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Inoro TV kwambiriria thaa thita cia utuko, na koguo ni wega muno makiria ukorwo ugietereire, na ni njui ni ugakorwo uri utuko munene muno makiria utuko wa kirathimo. Leu ni kwambiriria turambiriria na tutingiambiriria tutambite kumenya atiriri weko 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 etekira kwaraniria hamwe na ithuĩ utwire urathikiriria ceceni ino uri mwena uriku, araniria na ithuĩ kwetukira tutu 989 utwire atiriri weko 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 weko. Facebook ne Inoro FM orodomwe na Facebook ya wa Muratha, orodomwe na Facebook ya Simon Kibe, na ntugokena muno makiria tukimenya ati ni uratuthikiriria turenda tu kumenya weko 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 weko. Ni tabarira ya kuri undu na hene kwambiriria turambiriria thaa 4 kahitukia ndagika 22. Nie njitagwo Simon Kibe, twambiririe na ime ria Kasarini. Wa Moiro Maito mware wa Moiro ni mamide mo mapwa temwendwe koroga jama miaka etagua kanu mairumi jori yani eitage gweta akejetaga data te ya mundurume mwendonge ko ikia wale mwature matu kegotwara Kenyatta mwendo getumwo matu nagiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wale kariko irio cia kauwaine mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twona ria twinawe kauwaine twagethaga kauwa mwendo mbure kiuraga kona toriganĩirwo nĩ ime ria Kasarini Mamisha ila waduta na mwendo alirikana kauwa twanagetha wadondo kwa maguta maroni maruru ikigirige thogoro ceretana muiruthi akonge koige muno tathika kwa wabeni nawe maroro iwanyendete kwibia okerego gatenyo kandugira jaiko na twathie kauwaine twanyitaga raini mwe mwendo atetagwa rogi-inĩ kwaga kwaria na ndu
mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twina weka uwaine tagethaga kaua mwendo mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini nawe gocarie kadeko ike na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ciothe orona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe ĩno ndoingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendwa ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twina weka uwaine tagethaga kaua mwendo mbura kiuraga ona toriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini mamie wanie arora matu one nĩ matume Pius Kehigo wa Nyambura rwĩmbo rwĩtagwo ime rĩa kacarini mũgathĩnĩkana mũndũ ũgacoka ũkamũtiga riũa-inĩ na atumia nĩo matigaga arũme mũno na nĩ kũringana na rwĩmbo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na he ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ceceni Inooro FM na thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno gũkoragwo nĩyo ceceni yaku mahinda marĩ mothe na ijũĩ ceceni nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ikoragwo ikĩmwĩra wekamu kai mũtũthikĩrĩrie no we ũkoma na gũthikĩrĩria ceceni ya Inooro FM ũndũ ũcio tũtuagĩrĩra tarĩ wa itherũ no nĩ twĩraga Ngai witũ aromũrathima. Reke ndĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ Kuza Awards maũndũ mega mũno makĩria megiĩ gũcagũra ceceni ya Inooro FM ceceni Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen TV gũkorwo atĩ nĩcio ceceni iria cikoragwo cigĩkũmenyithia maũndũ mega na maũndũ ma gũgwaka mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Ngerenwa cia o mwaka iria ciũĩkaine ta Kuza Awards na cigakorwo kuo mweri wa gatandatũ na nĩ mwaka ũyũ na ngerenwa ici citanyĩte gũkũngũĩra amemerekia arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwambĩrĩria wendo wa bũrũri kũgacĩrithia ũndũire wa Akenya wĩtĩkio na mĩtugo mĩega na kũrĩmĩra ũrũmwe wa bũrũri na ũiguano. Ithuĩ Inooro FM, Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen TV nĩ tũkoretwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrĩmĩra maũndũ maya kũgerera tabarĩra citũ na gũkĩrĩ ũguo nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũtũikirie kura ta ceceni iria igũkenagia thĩinĩ wa ngerenwa ici ciũkĩte cia Kuza Award. Tũikirie kura ta ceceni iria wendete mũno ceceni ya radio Inooro FM, Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen TV na ceceni ya radio ĩrĩa wĩhokete mũno nĩ ũndũ wa gũkũhe mohoro makinyanĩru. Nĩguo ũikĩrie Inooro FM kura ũikĩrie Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Citizen TV andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ namba 15601 15601 ũcokie ciũria na ndũrarĩhio kĩndũ oro nakĩ. Ũiki wa kura ũkahingwo tarĩki 23 mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ wa 2021. Inooro FM, Inooro TV na Citizen TV nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya ũgĩthi na mbere na gũtũikĩria kura na ũmenye gũkũ no kuo ningĩ tũkĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno makĩria tugakĩhũra njeki tugatigĩrĩra nĩ twakuoya na igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maritũhĩte biacara igacoka thĩ andũ makahinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Rĩu tũkĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno makĩria iria tũrakorwo tũkĩheana ciringi 100 gũthi na igũrũ na ũrabatara tu o gũtũma tu ciringi 100. Imagine ciringi 100 tu ũgatũma kũrĩ paybill number 5668989
wona thimo yaku yakwira enter account ukandika tukiugo Inoro ugatuma kuri paybill number 05668989 na ni ugukorwo na mweke mwega muno makiria wa kwihotanira shiringi 100 cash money. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Jitago Jeff. Ni ndakumenya ona ndaigua thauti. Jitago Samson Keiro Gishia. We mwana uriko wa Kenya? Ndi wasingishu langa. Dutaga wira wa miaka nogo yako ndi murutwo Kimathi University. Ndaigua miario ni ya mwanake. Na riu ri Samson Keiro Gishia. Neo namba yaku ya 0708. Neo namba yakwa. Bas hatiro ndo waro ucio besha ni ciingira 260. Thegi mwana agocio. Ndina 21 years. 21 years. 21 nini ndanyitete ta icio mani. Awe na bahati muno ngai akurathime muno Gishia wito. Pigwa jeki. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oriu. Pigwa jeki. Rewa Dwaito, thĩinĩ wa Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikugerereka na njĩra nene na nikĩo turenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 rĩu arĩheagwo 50,000 namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa view sasa ũthiĩ Expressions upload video yaku na wĩreje ciaku like wihotanĩre mbeca. Besha ikiriho. Wena. Ati ginya ndarenda kuma kirafu. Acha. Aigua thaa ni cia kinya. Akauga andu maheo ringi. Mongererwo ma. Mundu ongererwo nigetha mahura huru. Arata kwa jikaria One andu akumwikaria. Yes. Kwaga thayo. Okay. Sawa. Gutumarare ku. Tobereria officially. Uko mzima? Ndi mwaga muno na ndina uru wa muratha. Ndakena ni gukuona. Yes. Na hari undu mwe ndwiragetie na ngerwo kundu na kundu igwa mundu agitua gwika survey ya kindu dufatie guthii handu hamwe tu ukoya maoni ma handu hamwe ufatie kumagara ugathi haha na haria ugacokaniriria samples ni thiete kundu kuingi muno makiria andu makanjira wa muratha aragia tegwitigira uria kuri andu ingi muno makiria ndiretekiria ni nyumagara ngite oguo ongehanga na ngetikia bururi uyu andu ni makenagio ni wira uria urutaga na ciugo iria umeraga no thie na mbere uguo etagwo ngai munene niguo riu tutiagiuka wira thutha wa kiumia kigima nituoka no ndagikwira thirikari iria ĩ Orosop andu mareyugithagia buhwai thirikari iria ĩ Orosop cirauga produce your document. Yes. Wa produce documents ya isa icio ukaheo karindi ga kuhituka acio angi no iguru riaririe mukome hau ginya thaa 10 bara higito na rori ici nene cia borithi ire kunyita kandu no ni rori ria andu marekera kwa wai marekero ginya na nduthi na ndukariganirwo na hindi ukuhana uguo he mundu kuma no ni mundu wala mundu areho ni izine makorwo ngari ici cingiragio guku rungu rwa mĩtĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa irabu kũhingwo nĩguo andũ mathiaga kũnyua atokũnyua harĩ ũmwe acuka nginya ngari acuka moko mothe igũrũ ona moko mothe ũguo igũrũ ma niĩ manga ndirĩ ũru na mũndũ niĩ ona ndi kĩndũ kĩa mũndũ ndĩ mafia ketu rosio thirikari KRA ni kuya noe munene wa borithi ni atiro rucine munene wa borithi rucine ni egwetha gune andu a mohoro na akiurio niki kuragithiaga na mbere hwae barabara ciara ngata andu maraire kuma kinegena ng'enda-ini cio kinyaniria andu no kunegena oigire atiriri watho no nginya utio riu bururi ureke ngikwira ora wiguaga gukirwo nginya ni kuinagwo watho niguo warihire wihia gutari watho gutire wihia gutari watho gutire wihia ndagikwira ho umite na thika road ukite uikorokite oguo ri guti ngari acha
wahe tukao shops hau marire tauga guko gutiri handu ngiona ngari no kuma rire kafu yekirirwo ngari tura bara niguo people don't care no ndakwira kamuthituro karia andu mathituro hwai ngari ria ibara no ni ndari ni gustara niguo gukahanda kana ngari imwe tu mbere andu mekite guo kuri na andu marakenegena magakiuga curfew no ni gaga bururi uyu ni ukoragwo mutongu muno wa muratha uri mutongu na uri aremi na ni hari kindu tutari kindu gitagwo patriotism patriotism ni andu aramendete bururi wao tutiri story yekwo haha Citizen onawe ukaigua andu a Kenya ni mathuire bururi wao ati mundu ni eguthi akaingira Kayole ukenderio mucinga AK47 no kenderio uniform ya borithi tiere ya tene ino njeru ukenderio mucinga pisto kari ukwenda ukenderio anything utikindu tangiona that tells you we are not patriotic niguo andu aria mendete bururi wao matika maundu ta macio andu aria mendete bururi wao matika mitugo ikagwo ha bypass ara akwi maruru no na area yaku maruru ugucokete ginya harunda wa ikoroka muikoroka wa kuma Kiambu Road uri wa etuka runda wa bata kam drasha ya kuma Kiambu Road uharuruke hau ohwaini hau goka ginya marurui bara irafa ngore nicho niguo cia guthio na kuria cia guthi na Thika Road riu ngari ire rauma Thika Road ri no yethire eithegere njabio warami kana yumire pio egere tirini andu guthukiriria that is who Kenyans are na mari tare ninya na ara mari tare ni ndiraingurire gicicio nyone mundu umwe ara mari tare ninya ethimo-ini ata no horo maka etereiria hituke riu na waya nge ni waya acio ange ni wacio marendia mecinga Kayole so igakwira kindu twagaga bururi uyu Kenyans ni kindu kigitao patriotism tutiendete bururi witu tutiutite you can do what you think is right no le wira toro ni marahuri uri borithi umothe ni maha ukadini kafi wekuo Thika Road ri kafi wekuo thaici riu andu maretigira itakoro borithi yathie ningi ni mekumenya ni yathie ri njohi urauga njohi ni ndu irabu cia hingirwo arume maranyura njohi kuria ona ngari sikoci urite kuria rungu rwa miti either Thika Road kana mukiro uri ungi wa bypass ri kuria thiini miti-ini ngari nyingi muno ugeciria ati ni undu wa bata muno mareka mano kunyua tu riu ukeuria njohi gikuyu-ini ri yatuikire thubu ene ngida kuri haria KU nona hau KU hau mbere tumiti-ini twi hau yani hau hathondeketwo tu barabara gicigo fulani gitigitwo tu gia kugemia bara riu kiragemio na njohi ngari-ini hau na reke ngikwire rucini tagerera hau toshufa gukora acha maundu ni maingi ndenda ukwira atiri tano na haituka ngemi njire na ya chakri waruku hara kilo supermarket ndameona na heve turu hau ya petrol barabara yo githe ndiambataga ogwe gathi githe ndure yatumanite ni thoko ni ragithondekirwo ni bandi niguo igathondekwo gekiro kabro mienda eri bara yothe kuguo thoko icio ciothe irari kuuri ikeherio hagathondekwo gacira ga kuok itondu guku gugi andu mageraga bara magera bara riu magathi magihingicanaga na ngari riu marathondekerwo kao ga kuok na marathondekerwo bara kuria ngari kugera do you know what Kenyans are doing ngau kaburo kau ga guthii maguru ri kau riu niko thoko njega biu ina kaburo mundu agathii agabanga metha yake hau endagie we niguo inyu kura mukwenda kugera ni thina wanyu mwenda kugera bara kuga nizina wanyu mwifange gerio mwaririe iyo umwaririe kana hutie iyo nyanye mo egaragarie tu omigaragarie yukire hari oragera then you will know the people you are dealing with leo issue ni atere tutiguanagira tha anymore tondu nakorwo we ukire hau nigetha uthukumeri ni wagirirwo kundoro nanie ndirenda kuhituka onanie ngathukume riu utire uthondeka atiri life is just about you niguo na we ndukaririo na ndukero kuguo kira twagite as a country ni kindu gitagwo patriotism na tukage na we mwendo yes na nikio na Moka TV-ini akona ni ateti no mokire marumane acha gutiro ndungi no mathimanire kwa say no outside ni uri ongi no we na irumikari gukira uri ongi niguo but the agenda of Kenyans is not part of them tu twagite kindu kiu gitagwo patriotism tugaikara turi andu maikaraga uria mekwenda na riu ni undu woguo ri Ngai ni eroragira andu
akamahe maitho gwa monage riu maundu macio makiri maingi no Ngai witu no mwega macambiki ni mokirite na ni maragiturumirira na tukakena twina nyina wa nene nyina wa nene ni umwe Jenlea uyu mwe moina goria mwiraga neke no amumenya na no ni mutumia Sami nene niguo menyire hindi ngiriri uthoni wa mwanake wake nene nene njitete uthoni wake haria kawa sukari iyo na nini ajitete na ndiokire ngituma kanyamu riu no nene ni agenagia muno tondu andu ari othe andu acio othe wonire ku athuri na atimia mari arata nyina na ithe ria nyina na ithe moimire na yofi maicoka kimenderi ai nene akimenya mundu ndeyohaga niguo akihiuka na aratothia nyina na ithe ithuothe twetagwo mam na dad niguo na ndari undu wake umwe angika na tutikirio ka message niguo tuikare haria nyina na ithe maikarite ria mari guku Nairobi mwaura wathika kuria Ngoigwa arauga nimewamisa because wa mnatufunza mambo mazuri. Dennis Mwebwe kuria Naro onake ni atwetereire muno Gacara Gacara aroiga atiriri Gacara ndakwire ni muini na ni muini riria amenyire uini nduroni ari undi muona akiendia uki na nduroni akiendia ginya mathiko-ini of course life has to go on niguo riu gakiuga mundu tocio na koduma mugurire kaboke mugurire omo promote wa Nyambura Vision 2030 ari kuo my sister ni ndona ati ndungikoma utatuthikiriirie na ni ukwenda kugeithia na ngera honorable washuka mama yao washuka mama yao no wagaithio no wa Nyambura Dr. Kivisho na patron HSC OGW Dr. Mureithi Wakengara ari mitambo-ini dio ndamuona ki respond no yo tuku no ya ira Saturday show niguo ndiwe cia kuhinda tari akoro mitambo-ini ndahika hothe tungiari akoragwo ho wakathi ni turagikuona njoke tutanathianga muno ri twina hidari ni gukwitwo muno ndikani notice muno andu ni makwite ingi muno Gacara aroiga atiriri ndimuhere policy yake family ya Mr. Kanyi niguo tugo ni mutumia yake elder Mrs. Kanyi she was my teacher athomithirie Gacara na mathiko makoro Wednesday PCA Gitunduti shaci wa kuria gwitu Gitunduti niko Gitunduti ni riri ugithii Nyiri wakinya Karatinari haria mundu athiaga agakora kibao gia Karatina University Leo othiaga urorete Mount Kenya ukaingira mwena waku wa right urorete Mount Kenya Gitunduti must be the last village nigetha wingire mutitu ni ndathie ku kwa muthuri ungi murata witu riu koguo ni ndikui muthuri murata witu etagwo Mureithi kwao ni kuu na ni turi twathi koguo ni njui Gitunduti ni mwena ucio njoke heane mahacaka ya magi very special na very sad tondu he mutumia nake witagwo wa maitha wa maithani anyina omwe na mwanake witao Kamuthu muthuri onake etao Kamuthu Kamuthu aratura PCA head office director wa communications na wa maitha kwao maciarĩtwo marĩ atatu wa Weru na wa maitha na Kamuthu andu acio ri muthenya wa kiumia ri niguo tauma turi o guku uguo ri papa wao ni akuire Papa oni elder o PCA retired etagwo elder Isaac Kariuki niguo agikua Sunday akua Sunday ri thibitari wa komete ri makomete na mutumia wake to mabite makarora magatoro outspan mau mari Nyeri makireho Nairobi Papa wao agikua Sunday ihoru ri tamagwite thi ri mamu wao agikua Tuesday so as we speak wa Weru na wa maitha na Kamuthu magathika aciari ao mari eri muthenya wa Tuesday shundo wake hamuno na ndoiga baba wao ni elder retired wa PCA mathiko macio magaikorwo muthenya wa Jumatano mweri 21 na magakorwo grounds cia PCA Karuna-ini niguo Muhoyas kuria hakuhi Ihururu mwena ucio ni kuo mathiko magakorwo na ni Karuna-ini sub location Muhoyas location niguo Karuna-ini PCEA gakorwo hau ground-ini kuma thaa 4 macoke mahoya mathira matwarwo kwao mathie magakihurukio tugukiaria tuge ate ithui marogia na hinya ngoro ciao na andu merwo andu memenyerere andu anyinyi kitheri karianyu nio maratwarira andu akuru covid haiya ugathie mucie we nayo no ndiragwika undu we biko tu sawa na we sawa immunity yaku ire iguru no wathigicagi we nayo ri aciari makoya na nikio waiguire mutahika gwe oiga when you treat this disease abnormally it is going to treat you abnormally riu nikio raigwa atiriri
aciari ihinda riri matumire kindu niguo mahurire thimu akome na smartphone mahurire ira ya bica makuone but for now reke andu ma avoid guthi gicagi as much as possible ginyarira muri uyu tondu na muthenya wa Tuesday last week on Thursday he muthuri onake murathathika kuria Red Hill muthuri ucio wathikirwo Red Hill ri ni ithe wa mutungatiri wa ACK ya Kiuru mutungatiri Njenga baba wao ni athikirwo muthenya wa Thursday as we speak Sunday naguo mamu wa wagikwa mamu wa wagathikwo Tuesday na story no tingeni onara mararwa TV ni marona andu aingi marakuo guo andu ni memenyerere guthia ciari-ini andu ni memenyerere ngeithi tondu tukanire na ndio kive andu a Kenya maiguaga ruga eriku taro no aigua andu makanio kwaithania ngeithi matiga kwaithanio ru marakunjanira tukundi gakoja gakundi ogeithia ha tofauti niki otire haya twerirwo to keep social distance waikara hau na ndaikara ha mucemani wa haragana goka gukuhimbiria gukuha social distance yake andu ni magaithanie kira kaithanie gikurire inde no riguka tugaithanie na tukene riu to avoid maundu macio igetha matangatho mamwe ta maya tugatigotire tukimatangatha it's so painful kuona maundu ta maya magikika na riu Ngai witu agituteithie aria andu othe maracaka ya poreni sana ni ndari na hane muthuri murata wako wa kuithitie baba wao kuria mwena wa Kimahuri na by the way gi mundu gwitwo MC wako wetagwo Njiri MC wa Kimahuri akijira ndoka guko ngugeithie muno na ngageithika David Wachira na family yao yothe poreni sana ni baba wanyu kuhuruka na andu othe maracakaya poreni sana Ngai witu amumagiririe mahinda mari mothe haya maundu maimereria andu acio Joseph Kongo ni oyo koragwo haha Cool Breeze ndio Cool Breeze ya Kianda hari ogithie na tikarudi hau kiambiriria na kiarauga ni kwenda gucokeria andu ngatho muno ni kumanyitirira ndia marahurukagia Jimmy Kihonge ni umu kana wana muigwa muno no akuria goitu na Ivasha na kene arakwire na arakihuruka ai na dinaririkana gukwihe ngeithi cia andu a Dafifi maroiga ati andu ku Dafifi reke njuge matiru ndo maroiga tondu acio ri ni urwana bururi ni urwathi bururi muriganire andu tutaikana nao guku aya ni andu a Dafifi niki ningi kuma ti mona bara utiga ici andu mauga ati twathondekeirwe githuka acio na matiri mona ithondeke matiri bara thondeke mundu tare ma Dafifi ri ndoi bara thondeke koragwe hana ati koguo maikarite kou atiramenya ni na kuruguru na ni na kuitherero but you look at the land there migunda ya Dafifi wiki vyo no gikirire guikara ku no gutire bara urarage tuku ukagiro kaigwa wokira we Dafifi very beautiful migunda bara ogithio guo kundu guthaka muno no ndagikwira u bara mamionagira view sasa nikuo mahingura magakora bara niko gagithie na mbere ni ugukirite uguo na ndikwenda kwari horo wa mundu tondu riu niamenya atongoria maugaga ni yakura ni yakera ni angani yao na riu tondu makiuga uguo na maigo no ureke tutu atirire gutire mundu na uningi ni kumataga urarukuira mwena uriku guku gwitagwo Kenya riu mundu ikara kuringana ora guikarite riu tugicokeri Ngai ngatho ni gutuhe opportunity ngi ya kunyitania na thikiriria itu muthenya wa kiumia horo ringi na ni tukoretwo tukiaria muno horo wa marakara kai makiri maragithira macira makaciriko nuona mundu me uroire mwana wene arathinja ta nyamu guthinja ni marakara na gacoka kera borithi I did it myself neni ndamuraga ndagwa ona ndai na kufucia ritho ona have no apology neni ndekire uguo I did it neni ndamuragire mundu ucio arakuonia makaciriko me iguru no ni ugukihorerio ni watho niguo haria watho kumuiga umuturize uguo urethi kumuona ukarakara urethi kumuona kwira riu kibe ni ngiugo ujuririe tuheo presidential pardon niguo ithuĩ guthoma kuria tuthomete guku ni tumenyete riu marakara batie mundu mari mateithia na ni undu raita ngienda ni gukaigua mundu ngi ni okite guku no tha ici makaciriko marambura it is me who did it niguo ikaina ni uramwikana mundu tani no nake ni gukimenya watho uria ukaga
he na reke ngwire atiriri ithe ndoi ne toigire atiriri undu ne tukwenjera muno makiria na twaranirie na andu aria manekora ngero-ini icio cia gwika iundu ni andu aingi no kuri na acio anini aria magereire undu-ini ucio na muthia makoiga atiriri ni tukwiyaria na tuteithie andu matikanagerere ta haria twagereire hari muthuri ndari gucerera kuria mwena wa Naroko muthuri ucio ni muthuri uikangitie matuku etago Serere Serere na no akimenya Gikuyu aria magithire mene wa Naroko makihikania na gukigia ruciaro rwa mutukanio wa Gikuyu na rurire rwa Maathai muthuri ucio ni ukuririkana riria mutito wa Mao watwikire ni ukugitirwo na thirikari thirikari ni yaitirwo muno mwena ucio nigetha guteithia kugitira mutito ucio tige kwanangwo na kuo muthuri ucio ari wa itura nionire undu ucio ari mwega no anake kuu no mathiaga na mbere gutema miti thini wa mutito wa Mao riu muthuri uyu ndakirokaga tu eta mzee wa kijiji eta muthuri wa itura uguo akaroka kwa shifu kwaraniria na tuma undu uguo ndirakwira anake meciririe athiaga anake moiga gutoseti gutuga gutukunyanira ni ithu turathi gutema miti do you know anake manyitwo muthuri uyu na njira na ndirenda kuga ati anake acio nio mamucineire gwake no muthuri uyu nacineirwo muci wake ugithira pio gitweka hatiri kindu ati nura imagine wa muratha uthiete ugakora muci waku ni mucine wothe ni undu wa kindu urekwirwo nakio we woima tu woima guku kwa inoro wathi wakora muci gutire so muthuri ucio ngo gwathire na mbere na agicoka atugira twiria akimenya ni andu itura na anake aria ararwaga nao mashina tondu ni akionire makinya na kina kinwe maundu maria mathia na mbere matura-ini but I can tell you muthuri ucio ambirie marakara marakara makimuihuririra pio na akiuga tondu ni amenya anake acio o mundu na rita riake na horoke hana tawariganira na anake makihana tamariganirwo no kamwana kamwe ka acio mari hau na eciririe nio meka giko kiu na ni thutha wa guthi borithi akageria gwetha uteithio ndekuona uteithio ndirakwira ohirie mwanake mwanake muriu akiuma kirafu akimuhura bara ya gikuo lakri mwanake odakwire muthuri ni akumenyekana na amenyekana no guthitangwo thitangirwo ngero ya kuhura mundu tajira mundu ucio arohirwo miaka 10 jera coka ujire atiriri ruo ruria na ruo riu muthuri wa miaka 50 araimire ari na miaka 60 riu ujire atiriri enda ruo ruigana atia wi jera na ni uraganite ni huranite mundu eitho kamugera ngero ya gukua kanona ni agikuite riu nikio wiguaga thweri cikiuga hasira ndacemana muthuri ucio anjirire atiriri tiga wigua uria roiga kimwana kimwe gigwitwo Ndirango rigi kihaica githuki kia jirani wa uyu wakwa mwi haha ugu akinjira sasa mzee na jana ulienda kwa OCS ikashindikana utafanya nini ama utaenda wapi kirora Ndirango ngiciria na ngoro ngigwa ndiko gukirira na ngukwira uria nguka kimwira Ndirango nitawatuanga mumoja waine ndoka ari ndokire kindu thae muogo niguo ndacukithirwo ni ngari haria center itu kiugareke thiuruke nyone kana niguona mundu wa gutwarana naye wanake wa gwito no ngithi ndona ni haraihu kuma Ramini riu ndirathi uguo ndathire ngikora Ndirango uria na ni kunywa aranywa no uria njirire no uria thinikite umuthi niguo ngwireheria ni uguo niguo ndatuire na twacire ari nayo yari ndune kiongo koguo agiuka no ngumenya niwe ngithie ngimuohia na ndo ndamenya hatire mundu ungi ona ni ndiogaga ni akuhona ni ndamutijire muku ngimutija hau haria ndamuhurire kia akenda gukua ndaiguire acokire kuhona ngathutha mieri angetatu angaigana ndaturaga rumande ni itetekirite cira na ni undu wa ihera riria herete kuma hindi iyo kinya umuthi ndire ndagia kanyamu gaka uria mundu ugaga tene ndagia kanyamu gaka gakwa thina uria ndacokerera thaa ici haha no uria ndari naguo
ta imagine ate thina uria ari naguo no gwa shokerera ndu amarakara na kuonania we murakari ri andu angi megurukagia makwa ni ne hiokagirwo ni ndienda go provoke ni njuga andu ni mekungura na bamenye ndi mundu wa marakara niguo ni ukumenya uria mokaga macio marakara ureganira Peris Njeri nake ri akiri murata wa mutumia fulani mutumia akararako ati akaigua ati muthuri wake ni obanite ni obete muiritu wa wira akarakara ginya agakinya gikiro-ini gia kuga ni egubangira njama ya kuraga muthuri wake na imagine niguo gwathire ona gutuika undu ucio ndwakinyanire no tondu uyu murata wake Peris Njeri ni amenyire uria gwathire na mbere out of marakara maria ma mutumia ucio nimo maturia Peris Njeri njera tondu ni ahutanirie na gikuo kia mwana wa muiritu gwatuika ni obetwo ni muthuri wa mutumia uyu ta imagine taigua ria roiga ari njera ohetwo maisha uyu ona ndakiri na ihinda ria kuma njera wa muratha ndari na ihinda ria kuma njera ingienda kwira andu aitu ni ngoretwo ndi guku njera ihinda inene onokorwo ni ndahucikire na maundu mau na ni nderire Ngai andekere ona oni ndirahoya mandekere tondu gukorwo wi njera nini wa mbere gukorwo ndi njera thiini wa gwitu gutire mundu uri wathie njera nie gwitu gwacibu hakoragwo ari hau na borithi no hau na nie ndire ndathie nginya gwacibu kana ngathi borithi anyway ndire ndakorwo nginya ndina ihitia ndari na wira wakwa mwega ndendagia nguo ndiagaga kiria giothe ndendaga Ngai ni ndathimite ingira mundu wothe uria uraheo wira wa guthie kuraga kana kuhuthika athi akorage ndakorage mundu tondu Ngai niwe watumbire na niwe wagiriire ni kuoya mioyo itu mundu ndakagerie kuraga tondu njera ti kundu kwega njera ni kundu kuru na kiundu kiu gia kuraga meciria-ini maku gitikumaga ni undu wa marakara wa muratha na riu ucio no kuo woe tondu ni ndamuonire ohetwo maisha na niguo ndonire mutheri epondete mapondo agwo nu akite nginya lipstick ni ukwihaka no yo no ya kugemia mwiri wa nanja no thiini ni kironda ngoro iyurite kironda ngoro ina ruo no nuona watumirwo ni gutumwa agwa ni gutumwa tumitwo no wa muthikiriria ona ni to ni thikagiririo na ni njika ka gwatia gotira mwananchi ni thikagiririo ndo cio makwea ngano ngathikiriria mundu innocent ngathikiriria mundu tari innocent ucio thina igwe innocent ucio ona ko ni arauga ati ndamenyete mbeca ici atumwo ni cia kiri ucio eti ucio ni ucio riu karugano kau gatire kena gaps ni wega ukiheana uhoro gathiki ona we ugethikiriria ugathikiriria uyu roiga ena gaps tari njuru riu icio ni atiriri riu ti kukondemu turenda gukimukondemu turenda kuga atiriri gutire undu mwega uciaragwo ni marakara wa muratha uhoro akuga ati urakarite we ugwika kiundu guku ndangathwo na mani ugutangathwo ta Victor kio muno Victor kiduthie ekio muno ndiga ni maundu kuri maingi muranga kana ucaragio maria moru no ekio kingi biu kama maundu maria gwikari ni ugutangathwo no watangathwo so what yes wathi watangathwo tukuone ri tucoke tuigue ni wathi njera so what ihera riria ukuhera na ni njira andu njera ri njera na nduheraga ni maundu maria marekuo acha kindu kiria njiciragia kiurufio kia njera ri ni mental torture niguo to taru kibetha ici tungioka murango uyu hingu uyu murango hingu ri turu tuguikara guku ri gukiero cinde tureherwo cai ona ngireherwo cai wa 5-star hotel ukewigirwo hau matumbe bacon ke juices kila kindu kiigwa ori ri ucoke murangora ningi uhingwo ri uri ukaningi kuroro lunch heo irio ri ona utari mwiki undu ni mundu that is enough torture yes iyo ni bara njiganu kuimo freedom na nikio njugaga tari no kuona andu aya mbetire makira na hati anga corruption andu aya matakegirwo tugwikirwo maundu maingi ona matakegirwo kuohwo muno acha kuohwo muno magugikua no mere maingi yao ni buroira riu andu aya matikiwenda ona kuohwo muno no taru korwo ni nie president andu aya magirwo ni gwakirwo njera na guku North Eastern wana fara ya guthine ku North Eastern gwakwo gicera na kundu kwina migunda minene mariri manginya irio ciao cia kuria riu mundu agathia akahurwo kuu niguo ugaikara kuu ona kuguo mweri umwe kana iri niguo uri ona indo cia muingi ukora na maguru ugathie ihenya ona citikagera kwĩ nawe tondu taru kibe uici wa bururi watwikire
common tondu ithuothe turi icinginyanie nawe minus opportunity ni kamweke tutari yes ni kamweke tutari tondu taru kibe tungicikora ri na niguo magicire ri ndui tungirana na ithuire ketue tona ona kuya makioyaga na ni cia muingiti ciao niguo uso ona ni tungicikora twi nawe tukorana ni tukiowe tutoni ro amuratha riu we ndungiai atiriri we muthuri wa kanitha kengwire atiriri ningi no ndore maundu njuge atiriri Kenya is a country of goons minus opportunities riu gwire atiriri ni wega rimwe gwiciragia ati na mundu tocio aririo ni wacio macokagio ni ndiramaka kai njera ciakeirwo arume ni njohwo ndwarwo kuona nie thie njigue the day you were taken there ndukaria ringi riu andu ni mamenya atiriri ti utindo giikia andu ni marakara mamwe ri matirakorwo me marakara bunomo especially mahinda riri tondu twina thina wa kindu kiretwo mental health mental health andu meciragia atiriri no maundu tumario wagiriru wa meciria no maundu tumario mawagiriru wa muonere wa maundu maku no maundu tumario mawagiriru wa no ndenda gukwira mental health ira involve maundu baingi muno niguo taru twena tuwoni hau tunini ndikanyura tuonire tuwithi aroragire nyina nare yoraga muthi matonini maona tutakiwe ni kuraga no kuraganitwo ai tugiro tungioria warienda ntigatuoni ai mucingari tukumenya daddy ali douche mami na ya akajidush no implications tukamenya reta life tutikomenya na ihenya tonde to babies tonini muno ugiciria we mundurume woe mucinga urathe mutumia waku akue ono gikorwo ni umuthuire atia ni tuge ona ni agwikite urupi ona mwakiucira uguo we na arumi angi akurakarite ga ukinya muico what would make you not reason with your common sense iguru rigitwa na tu imagine okira uge atiriri mutumia ondia muciarite mutumia ondare witu tucemanitie turi agima koguo no ndimuonie murango oimagare athia karere ciana ici niguo no ta imagine ukira mutumia urage otige ciana wore ne ciumbe cigana na niwe warehire thi ona we mundurume rimwe look at the bigger picture ciana ici cie thino ni undu waku nyina ni tuge ni kauru ni tuge ni kite uru pio na ni tuge kite uru gukirora tura imagine uru moru pio no ni undu wa ciana but you see why would you allow your children to suffer ciana ciaku cingeria thina niki itigwo thino ikenyarirwo ni andu aitu na ni andu aitu ra mahana thaisi kwanza mekomba matonye nyumbe mega ira indo ciana icio itigotigerio naki andu acio maroko mena gataitu kambe koyo gathika garurwo nyumba teo akoe kindu gikiao makue ciana ici haria ikagimarira uti kindu makerwo ati ici ciare indo cianyu no wena wira nao na megutura riwa-ini macoke manjigo ikanirio family-ini ikarai naya ikarai noyo niki kiragiria andu meke mathafuta macio mundu akeuria atiriri why would I allow my children ciana cia kuiganio ciana cia kwari ndiracitiga thino no ona no woe mucingo cio oimite orathe mutumia ucio waku omuonirie uguo no nyitete tiriga ugacoka weka mathabu ukayuria atiriri twana tutu ko takire thamiri mundu uyu imagine twana tutu ri gututigira u twana tutu turiroragwo nu twana tutu tugutuika twao twana tutu kwaje rutu ni tuirituma ni urakiona ihera ria tukuherekera thino tukirorera andu tukirigwa ya nginya nia na imagine ni kwaja tugutwaro gicagi twana tutai toikara maica magicagi na guthukia muno tugayanagio guo ndarimwe tukagayanio tumwe tugathigwa tata na andu aitu ni mekwendo mamenye cio koragwo ri gwati munene muno haiya koragwo ri gwati munene muno kugayania ciana ta icio ciatigwo ire igiri kana ire ithatu niguo kaba mo sacrifice as a family we urenda guteithia kamwe ri niguo o supportwo ni ari angi woe mare othe marero me hamwe tondu riu menye ciana ici ikoragwo na torture yati aciari ni mathi na nyue ta family moikara thi mwera na to mutire no hotire mucigayane we kamwe uri ongi kamwe riu we wathi na kamwe uyu ungi twana tutokana haria gathie ri umenye gakuirwo rita ringi niguo tondu besides aciari gukua riu ningi no ama separate sister kwa brother yako wa mu separate na sister yake na brother yake we urahota kurera kamwe ri na ni hota kurera kau kangiri ni to join forces marero me hamwe kwa tutaithani
na ndimenya andu maringanagiriria ciana cia ndigwaniki na kaundu kau nikakoretwo gakihaneka muno ukarigwa atiriri na nĩ tũrĩ ka assessment yuri atiriri kandu magĩtukiria andu a muthemba ũrĩkũ ngomakia muno yani andu ri data ici njuge ati my sister oragwo ni muthuri wake tha ici reke ya assume tha ici my sister oragwo ni muthuri wake kana my brother oraga mutumia wake twana twatigwo kive I would not understand ni hakwa na no nyende gukorektwo ni andu a maikara na ciana icio no nyende gukorektwo njuge atiriri ciana cia my brother igiri akuite niguo either out of carelessness kana out of nothing ciana ciake igiri ati ndingĩhota kumurerera imagine well do you have to understand no ni ukuigwa ginya ndorona hoti ukaigwa mundu uganeo kamwe tu tungi ni mukumenya kura mugutwara that alone atoma ciana icio ikwirwo maita mangi meri na guthukia muno tondu ni mama separate mama twara ina new setup mama ona kabaru mathiete mari eri nigetha riria maigwa ihoru ri makona gwa kurira tondu kwirwo rugeragwo ni ciana kwiruo rugeragirwo ni ciana na kungĩhotekeka korwo kuoneka mundu makoro marari na kwao mundu ucio thikare nao kwao aikare kuu kwao nigetha ciana icio ri itikagĩa na kindu gitagwo losing it all kumelusi othe no riu urona family ona tariu no kurakuo ni covid tariu andu marathie muthuri ni akuirwo ni mutumia magathie makariria muthuri ucio makamwe encourage makamuhe horo makamwira wiyumiririe muri wa ithe witu Jesu ni ari ukaga gukurora maundu mo mwathani no makariganirwo besides mundu meo wakwithia mutumia hena twana tutu twakwithia nyina na by the way tu ni tu tukwire mundu metha icio oya sirio nete igana marenda guthatha ya kihara ona mukuru meko moka masaka o muthenya wa mbere imaje kuya mukwa mamenye no kwiriirwo na kwiriirwo atia na mukwira ikarite muikariro hana atia ni muikariro ngio kindu kana ni muikarire gute makoragwo hau niguo riu arume aingi nundu wa kwaga wisdom they fall prey of such people na makahingicika na makariganirwo atiriri to wakwire ciana ni ngwire na muno arume ria manyina ma ciana makua arume ni mekondo kugia na that opportunity ya kumenyaga ati to marabatara consolation ena twana turabatara kwirwa atiriri it is now over mami wanyu ndari hindi akaigira na kihingo kiria ringi uhoro ucio ni wakinya hau turore way forward no natuguikara no urakora thuri angi umuthi niguo mutumia athikwo umuthi kwi mudada okurara ku wanyobeo kwi mudada okurara ku na midada no ri ona yukanagia na muthenya wa mbere wa masakaya agokaka kia mu kwaringi ni aronie matangatho matangathwo mutumia uyu kwi hindi ari principal kurora matangatho marora matangatho ari principal tuge shukuru tereko Kahuia Girls High School ari principal riu atumia marathire me makauga atiriri miake wari principal Kahuia ri ni ndathomithirie kuo DUT ndari kuo DUT tukimenyana nake itanathi teacher training ri ni twambire kumenyana nake na niho twamenyanire ndakiwa njuke console na family no nireka ithabu onirarora kiria giatugo nyumba iyo no raikia ritho riu uracoka ukaigua maundu mathi magaruruka noguo na andu othe mariganirwo kwina ciana makasiriko macio andu mareka cirisha makasiriko macio andu mareihuria make dikano monire hwaira megukasirika macererwo me faratha inya cio a few are genuine but a majority of Kenyans gotikundu marari hasiao Nunu makasiriko mama kinya muthia ate makira na mahore ngari ciothe honi thikagira kare niguo marasi horire maraganda moko uti mundu rai na wira wao tondu he handu ungirakara marakara matari umithio niguo kana marakara maria githuka aina gatiriri marakara matonya ngoro-ini ya mundu mathukanagia maundu make mothe mibango mega yari mithaka ikaharuranio na ngiona yabanguka ndikagira onari marakara maratuma muthuri aremwo ni kwigaya muthuri agethũkia kuu
huko ndiye mundu kanga mugunda ni wakwa nako hata itu akaiga agacoka agakua agathikwo 6/3 niguo ya mugunda ucio na akaigwa haria kona ine ndakanagirie mugunda wendi riu karigwa tiriri weteithirie naki wagirio ciugo ngiaririe iguru rigie mugunda cia thayo makasiriko maratuma muthuri akasirikire mutumia wake to ni mahitania akamena mutumia na akamena ciana iria nyina aciarite ciana ciaku kithe iria gethina thakame yaku arehire thino na hindi yo warakario na ndireu nduri murakaria we murakaria ni tirono rurakarite no setaga marakara maku right no menyora rakarira u niguo mutumia niwe wakurakaria no ukarakara niguo ukamuikia nja no gaikia ciana nja wa thakame yaku ugacoka nigetha ukachapu na miakari ukaikia mutumia ungi wena ciana ota ciaku no gokoga cige magai niguo ciana icio ciene ukaima ciaku iria wiciarire no ukorirwo wena thina wa meciria haya anu wa muratha ni kwaria uria kuhana tutekuhithirira ni tondu maundu mane marahanika na twakumaria gukero mwari na mweke wa kumaria mutiamaririe ino ni ceceni hakwi nawe ceceni ino FM thengio muno makiria ni guthina mbere na gututhikiriria asante sana tukwamba tu oguikiria oro hanini ni tugucokereria turi na maundu maingi muno makiria maria tukuhaririirie utukwa muthe thini wa tafarira ino ya kuri undu na hino ririkane uhoro wigie besha ciringi 100 ndirenda rucio rucine o haria hothe tugakorwo twina wa muratha tukaigwa wahorirwo thimu wiro ati thimu yaku ni ingira ciringi 100 teka atiriri na ihenya o thaici tu ithudu na ciringi 100 thimu-ini thi hare hari pana mpesa thi hare ha paybill ikira na beno 5668989 igana riu riaku taritume kuri paybill na beno 5668989 wona thimu yaku yakwira enter account ikira kiugo inoro ucoke weterere ni njui nama ni ukwihotanira ciringi 100 nigetha ukene tore andu angi marakena Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Njitagwo Jeff Kuriae we niwe wetagwo Julius Tubura we mwana uriku Julius witu mwana kirenda no tumaira guku gutaitharwa ona ifarwa rutaga na riu ungirora thimu yaku ri iri na mbeca ndekira hau ciringi 260 na nikio taraiguika to taracienda ndakena muno kwanja muno adi matiri karago ciragia ndora maheranagia ungirora thimu yaku ri ungicũthĩrĩria hau ni ukuona SMS ya ingira na yau horo wigie Julius Tubuya asante sana. Pigwa jeki Gura vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya ciringi 3 smartphone ya wanga na makiria ma ciringi 100 origi wigurire vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki riu. Pigwa jeki haya paybill number 5668989 ugatuma tu ciringi 100 wetio account ugekira kiugo inoro na weterere besha nyingi thimu-ini yaku riu athuri na atumia na kena iritu na ciana nituanire ithaa turiikie mwena uria ungi Suzi wekelea jaga hapa leo, lazima tusherehekee. Sasa Franco bosti, nasikia ulianza hadi karibu na stage bana. Lazima tusherehekee. Jonte na sisi niambie busy imeiva mpaka ukafungua shop nyingine. Basi hivi ndo sucheza jo, lazima tusherehekee. Alafu pale Mike pia aliweza sana ile job yake ya nduthi, lazima tusherehekee. Sherehekea bidii yako hata kueaje. Shikilia Senator pale pale upendapo. Ni bia safi ya kulitishiwa na bei fiti. Furahia na marafiki and cheers to your effort. Senator, tusherehekee bidii yetu. Alafu na wewe boss kumeendaje? Ala, amjasikia? Leo Sudia ameniambia ni mimi tu. Tusherehekee. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18.
na gathi na mbere na gukumenyithia uhoro wigie Saturday ukite tukihinga mweri uyu wa kana tariki 24 ni tugakorwo na kesha nene muno makiria Inoro FM kesha 2021 na goca igai inywe ciumbe ciake na nikio guku kwa Inoro FM turakunyita ugeni thiini wa kesha nene ya kuhinga mweri uyu wa kana ni muthenya wa Jumamothi tariki 24 mweri uyu wa kana kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM na view sasa na tugathie na mbere oginya ithano kana tugathie na mbere ginya thaa ithano nigetha tuerere thiini wa Inoro TV no tukamemerekia kesha iyo ginya thaa 11 cia rucini kiugo gikaheanwo ni Reverend Peter Muiruri wa Kabiro uyu no wa Bethel Church Gatundu North na kigoco gigatongorio ni Sammy K, Daudi wa Chris, Joyce Irungu, Henry Waweru, Rosemary Jagi, Julius wa kigoco, Pius pianist, Rodoma na Trinity Worship Ministry na kwena special appearance ya muini umwetoi na twedete ni tukaheo mix ya kigoco ni DJ Josh, Rodoma na DJ Ogimogeni mutafania ni waji kwa gitonga kesha ino ni gagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Inoro TV. By the way tukabiriria thaa thita cia utuku no ti thaa ithano thaa thita cia utuku na maundu makoro mari mega muno makiria no ririkane uhoro wigie ngerenwa iria turenda gukorwo we ugituteithiriria kwihotanira ngerenwa cia o mwaka iria ciuikaine ta Kuza Awards ni cigakorwo kuo mweri wa gatandatu mwaka uyu na ngerenwa ici citanyite gukungwira amemerekia aria makoretwo muharini wa mbere hari kwambararia wendo wa bururi kugacirithia unduire wa Akenya witikio Rodome na mitugo miega kurimira urumwe wa bururi na uiguano. Ithwe Inoro FM Rodome na Inoro TV na Citizen TV ni tukoretwo twi muharini wa mbere kurimira maundu maya na ni kugerera tafarira citu mwanya mwanya. Gukiri uguo ni turakuria na gitio witikire na utuikirie kura ta ceceni iria igukenagia thiini wa ngerenwa ici ciuikaine ta Kuza Awards. Urafatara tu gutuikiria kura ta ceceni iria wendete muno makiria radio Rodoma na TV na ceceni ya Inoro radio iria wihokete muno ni undu wa gukuhe mohoro makinyaniru umikirie kura niguo uikiria Inoro FM kura andika SMS kiugo Kuza utume kuri na beno 15601 15601 ucokie ciuria na ndurari hiu kindu oronaki uikia wa kura ukahingo tariki 23 mweri uyu wa kana mwaka uyu wa 2021. Inoro FM ni turagucokeria gatho cia mwanya ugithi na mbere na gutuikiria kura Rodome na Inoro TV na Citizen TV. Mundu akomagani korwara ukanareke okie muthenya uria mundu atwao erohimu mohoro ma thaa ithatu ma Inoro TV. Inoro TV after 9 o'clock news. Yes. News cia thaa ithatu niguo wewe UK. News cia thaa ithatu cia thira niguo ugakithikiriria njera citu niguo hari mutumia ungi nake ukunjira nguhe ka message kao marenda gukuona nigetha umoririe muiritu wao wathire ku yukagari wathire ku yuka muthenya wa Friday thutha mohoro ma thaa ithatu thangiu muno makiria ni rarumirirwo na njira nene kifu yukaga wathire ku santeni sana na wageithio ni Alex wa Jamii Pishori Alex ario mitambo-ini na nwageithio ni Dr. Kamau Waranet na muthuri ungimurata muno makiria andu mago hindi o hindi etagwo Mwatha wa Impact Motors Mombasa. Mwatha ni ageithika muno nwa kuria mwena wa Mombasa na kuri Alex akugeithia mwena ucio ni mwena wa rajira ngeithĩria bũrũri ũkirĩte ki ni ori twari akureria akuhete gukirite ona akeuga ihoya riake ni riu ati Ngai amukeitheria o muthenya o umwe tu riwa ria wega rirathire na kuri ori wone wega ono ngikorwo wi mundu ucio wa gwiciria uri kugera ndungiro gwiciria uri ukuragana gwiciria uri gwika maundu moru hoya Ngai agukeitherie muthenya umwe o umwe tu riwa ria wega rirathire na kuri ori mawone wega marakara makweherere marakara makweherere na maguthire no tige gwiciria uri ungigera ngero gwiciria uri ungika kiundu kinene gwiciria uri ungieherera ndirera rume atiriri ona atumia rimwe kungikinya hindi kihiko giki gitira wakiri
okiri okirore na wone miaka ĩrĩa gũikarĩte rĩ wĩigue miaka ĩrĩa mũikarĩte kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ mĩingĩ mũno rĩ ndũngĩhota kũmĩwaste rĩ no ũcoke ũrore ruo rũrĩa ũragerera rĩ wĩke kĩndũ athomi metaga cost benefit analysis. Yes, cost benefit analysis rĩ wĩigĩrĩre mĩaka ĩyo yothe mũtũranĩtie hau ũmĩigĩrĩre ũguo taratiri-inĩ nĩguo ucoke mwena ũyũ ũngĩ woe hathara ĩrĩa ũngĩthiĩ mũndũ ũcio mũngĩtigana nĩguo mathabu macio wĩke wĩigue ratiri ĩrĩa ĩragwo tondũ rĩu ningĩ ndũngĩgĩtũrĩra ruo aca ũtũrĩre ruo akorwo nĩ ta mũtumia ndũkona thayũ ndũgakoma toro nĩ mbara iria ikoragwo mwĩrĩ ũcio na niĩ kibe gũtirĩ kĩndũ thũire ta arũme arĩa mahũraga atumia ndĩũragia atĩrĩrĩ tondũ mũtumia nĩ akũrakaria wamũhũra rĩ wewe hiũ ũhũragwo nũ tene kuhiukirwo mundu ahiukagirwo wahiukirwo ndukerekio na mutumia na keremo gakihiukirwo na kia kuhura. You know there are some things that don't make sense. Ate we mutumia ni arakara umurorage uguo mwere ndakinya hau gugutandika ni tare mwana waku ni mwana waku uciarite ndwire gukira mwana waku nguka hau gutandike ni undu ungi ngimagana marashirie kare uciarite ngimagana marashirie besha nyingi muno aracia ugaraciria mundu nigetha mbuhura indo nyingi muno mundu agitwara kwao atuigwege mundu ahurire mutumia amuhurire nginya neighbors mokae guteithura. You know also it's an act of cowardice. Yes. Na nikiona arume acio aroi muno tha ici makihurwo ri atumia arume acio othe mahuraga atumia they are cowards. Na mutumia angeruta murera amuonithie ndukuhura ringi mahurane mundu ucio no uhuragwo ikoragwo act ya cowardice ni act ya iguoya njira yao ya kwenda kuonania masculinity yake na hinya nawe no ahote kurua arume acio mahuraga atumia ikoragwo an act of cowardice niguo. And I would even say an act of stupidity. Wewe urafurira mutumia na wiharirie kumugutha taigua kiugo kiu ni urimu na muno ni guoya ni guoya ukoragwo kigeria kwendia yeni kota na thiko cia rume guku ti social media ukona mundu ekira mutumia rohe ekiro icio ithatu irumaniriire akamba akarigwo rio tondu atumia acio ni ma discovered it's an act of cowardice. Yes. Na nakoro toka wa daito no gukire andu na brutal no ni kore andu by nature ni andu brutal riu na kono mundu brutal kiuria yakwa no giki who gave you the right niguo ya guciragia ati mutumia ahetiagirwo ni kuhurwo ka mutumia ari mwana aca ati no murage gugutandika ukarigwo ati kari mwana umurage ati gugutandika kari mwana uciarite agimaiga gugucutha ndukira ha gukuhura baro takariganirwo riu karigwo atiriri nake mutumia ukona ringi akiririirie ro hau kiririirie hau etereire Jesu tono wa kanitha ugaikara hau ukahurwo muthi ukahurwo rucio ukahurwoke imagine na utindage ukiuga ni bara ya ndirahuritwo no cio yetwo rutho kuhura andu aria agimaga ithu tuhuragwo mane baba na ciana imagine mutumia akihuranirio na ciana ne nagacoka tuhuragwo ni baba na mucibi nyona akohora mucibi ugu akohora mucibi ati ahure mutumia na we arume acio reke ngwire kiria kimacoka kumakora thutha-ini ni kiundu ni warume urona ona ni marikirwo ni kiundu o kimwe tu niguo kimwe tu na kio giukaga atia in your old age. Yes. Matuko maku ma thutha-ini ai akiri wathuria uraigwa mundu arakua agatwaro thibitari ndagitari agetha murimu ukaga aikara hau agathime ndagitari akamurora nda ikona kandire kindu wiki ta icio ndari kindu ariaga etagia irio akorio wokete nacio kira mai nywe urarehete haya tondu nayo graduate ya atumia ndithiraga GP ya atumia igana uguo koguo mummy street riu wena hinya mummy street riu wena mbia mummy street riu wena uhoti no ni agwetereire haria kare karurigi-ini ukakuhutia karurigi-ri riria utagakorwo na hinya riria utakorwo na hinya wa mwiri nduri na hinya wa muhuko nduri na hinya wa meciria and there is very little you can do wale ho moko-ini make o abe ha utiga hau agathi kugoca Jesu oguo tude kwenda onde guthiko kaundu moru agathie kwigocera Jesu noko na woka wa muria kiuria gakwira niye ndingikuiganania na wira uria Kristo arutite mutharabai mwathani Jesu wira uria warutitwo ni Kristo mutharabai ndero ikare uyu ndungirigithanio na waku uria uraturuta na guku irabu-ini riu uroka kunjatha tondu uraremirwo ni gucoka irabu. Yes, that is how na hindi no wethukiirie ritwa nginya gwi ciana
makasiriko akire moto ile namo arume ake magetu ate ni makasiriko athekaga kirafu agatheka na arata agatheka kanitha-ini he is happy with everybody until akinya musi akara akinya musi ajagia kuriria ciuria haria bara no igire gike ha bas niki no nake arakerita LCS akeino kama sigo kinya oguo niguo agakora mama ni atukire OCPD how ni orogano ramo oh yes ainoko LCS moto mona muno niguo aiga mata muthi ainoka esiria riu dia huruka mathina agakora mama kuma kwirega nari niguo atukire OCPD na uria mutumia athiete arorete gutuika commissioner na no rauga ko ni we na tembea niguo tembea kanu awengu mukiraria mama riu ko ni we kusema niguo ni we ugaga maundu mara mothe marero riu ugagikora atiriri wera karithirie kuria ukiraga mwarie niguo ukirakara ukiraga kubanga uturo waku niguo ito ndo mahinda monyinyire he mundu mengwirega kunjira atiriri wa muratha we ni umenyaga gutiri kindu mundurume etigirite koja ni anjiraga kwa sawe kweze ni gutiri kindu ritigirite ta mama kunjira ndirenda twari ogwo kire rucini anjire na ndirenda twari oka hwaini ndirenda uke twari mundu ucio anjirie ni wa muratha ndindaga uru tundu ngeragia gwiciria atiriri gatagati kama ukuria guothe ngerete ri ni atingi konjikite mundu haya na tondu arome ni ma suspect ri na no makora tondu tuingi mekete tutari na ngaire riu akoragwo agiciria hari tuwekete ri ni kari ko mama amenyete oigwa hari undu hari kaundu ndere twari hari kaundu ndere twari that statement ituma mundu meikare atari nginya wira aigaga heka no uhoro cio wakwa kanagwo ni marakara ri niguo rimwe ni ubataraga deliverance haya gukurwo ugathi ugakurwo mitugo-ini yo ya kuigwa gati ni ndakarite nawe no muhaka we hambo wira muhunjia atiriri ndirenda riu kuhoerwo daimono eno ya kuhiuka no riu andu angire ni kumituguria mamitugagiria ni ndarakara ndio ndo itangika niguo yarume angi mari ufuthi no rimu ati ni warakara riu woka we murakaru muno ukoya TV ukaguithia thi ukoya thani ukoraga ukoya ikombe ukoraga ni rurakarite ati nyumba yuma na gikeno wakinya uguo gugakira muti mundu kwaria ati sitting room no wikarire we uikare we ika to ni woka na we murakaru muno na ndukwenda kurio kiuria acha na mundu ndakae gukuria na ndio ndasiga noroka ai mugwanja inyanya noroko kina mburi cianyu na ciana na cio uke wagagie niguo what is going to be your future gaku kahiu gaku no reke ngwire uhoro uyu uragweta wa muratha yes I can tell you nonaga mucumari kugutha hari iguru uguo niguo ureka andu aingi maturagia micii yao na heho no reke tu mundu ambie tu gutuba hanini tu uguo guthua tu hanini riu hau niho mundu ambagia kuga na kama unda nyendete riu ni ciana ciake arera Wanjiru ni mathoire muno we Mwangi no we unyendete we ni wenyendete ningi akagayukania ciana aka inyu munyitanagira na nyokwa marakara ndakwira maciaria guciarithanio ri maciaraga maundu maingi moru mundu haho ratangika muno UK araigwa ta kuri undu muhitukaga aroria TV or radio and which days ndagutariria ndakwira Inoro TV nikuo kurehagwo njera citu news cia thiratu ciathira niguo nayo Friday news cia thiratu ciathira niguo kurehagwo wathire ku yes hau tuiguithanirie na riu horo cio ukinyite wega niguo tondu ndacokerwo maita mekuhinga meri riu kana akwi batatu Tuesday Wednesday and Friday after 9 o'clock news utuko niguo njera citu kivyokaga agakindiru na arume aria moigire matingi hakwo giko oni andu mahiukagirwo nie ndi mundu urakaraga nie ndi mundu tathakagwo nake nie ndi mundu tendaga itheru tondu ndi mundu murakari macio marakara you better call it a day kaba ure na maguru thie niguo utige mutumia ucio kana ure na maguru thie utige muthuri ucio kana ure na maguru
uge kihiko kiu githire no ndukae gukira weciria atiriri kiundu kiria ungika tondu kiundu kiria ungika regret ni onyingi muno na ithe ndona nginya andu mabite kwandika SMS oyu wa brother I hope my stepdad is hearing your message sasa ameanza ku regret na kuanza kutuzia uoga eti tutapatwa na kitusi ni kirumi Ukiu ni gikuta kiria kia njugu na wawa irimu ndeiguire nake akiuga nyucemanitie na kinyuo ndireuria ni kuri kindu gitoke kinyuo ndamurika ni kuri aranjira aracaria mundu kumwira gikuyu kiega just because now we as the children we don't focus on his life we focus on our lives and our mom's life this is because our dad alikuwa akituchapa pamoja na our mom until tukafukuzwa indirect le modo meturia hagwa tena makasiriko agetua hagwa tena makasiriko de kwenda kurio ni cianda de kwenda kwirwo aingira nyumba taigwe akahuraniria mutumia na ciana niguo nirona yani unyararite mutumia waku atwaingira wa makoro na ciana ugeciurio kumahura na ndukumatungata Ngai nake ndio kamwetao akamaiguira tho no maingatete niguo akamahotithia kuiga na mutumia agastira go ciana igathoma riu we hagu kebatisha ati riko batigira kirumi Ngai ndetikianitie na irumi cio turika ni mwandiganirie kirumi gyo turika onani frustrate ciana cio kemene ko matigira kirumi brova etago ki AFS ithathatu niguo muhari wa kenda yugaga inywe ciana athikagira ia ciari anyu na hau aciari ni mendete muno tondu ni rathanire inene rina kirigiriro niguo ati wathikira muciari waku ni ugutura the matuko marĩa kirigiriro no hau thiri aciari matithomaga hoigaga atiriri na nyua ciari mutikogite ciana cianyu yes Bible ndiri handu ingica mundu it has an answer to all questions riu haheretwo ati na nyue ciana na nyue ciari mutigacogothe ciana cianyu hau aciari matirenda guthoma marenda kuiguikora mena makasiriko maragia magitigagira ciana irumi tariu aciari akanitha thuri na atumia akanitha ugatiga gwaku iga guku gwakwa ndi muhonoku ni angade wa kuriuka angade ni wira wakwa ni iguru ndaugo mundu guku kanywe njohi akahuguka kanua kana aguruke agakaneke atia niguo supposing they just drink innocently imagine ega cohitu akude na ni watigire waria ciugo muciari mwega uwe Ngai ona we murakaru ugaga atiriri ni njohi ndinyuaga na guku gwakwa mutire muona ngirehe njohi wendi wakwa ri ni kuona mucie njohi free niguo tondu miciere othe ndanona thukitio ni njohi ri ndingiota kumitara niguo no Ngai uria nyendete ri ni ngenda mumwende ciana ciakwa na njohi iwe nyuagwo ri no nyende mutikana mataro mega no ugatiga kumera ati na mungikanyua ni tondu we muthuri wa kanitha ugakora atiriri wari muthuri wa kanitha wendete Ngai no no watiga wanyarire family yaku iguru rigi ciugo cia kanitha ukariganira makasiriko maratuma mundu eke yundu ukoya ciana ciaku ciarite ukaingata to nyina ni akua ukamaikia nja nigetha urehe muhiki no kamaingata pio no kamera gwaku ndukwenda andu acha we ni ngi muthuri umwe ndatumirwo ni ciana ciake ngacianga mwariri akienda kuhikia kairetu kanini ake mari andu agima ciana ciake ikinjira atiriri ira baba atiriri ona kono mutumia arahikia ri tekihikie mutumia tungita mami tekahikie mutumia wa rikarita ndirakora muthuri ucio ni urekire aikirie mutumia yanga than the last born na we na ciana ciake kenda aikirie mutumia munini gukira mwana wake wa mwisho miji ciana ciageria kwaria ri muthe akanyitirira giti akoiga athuri thai unio na kigoci athuri thai kigoci
na gikuyu muthuri raitagwo gikuyu gikundi gia rio rwake ndimwe gicio kigoci ndio tumete itura rimwe riu ni ndathi turaga ati athuri dai na toina nake kwaya kanitha wa ACK yose ntina Ivasha ni toinete na kigoci kwaya muno na twari nake brigade na twathoma nake primary imwe agicoka akimenya kanitha ni gute athuri dai nyitiririo go muthuri akenyitiriro gukwera iri kuruta ndareki ni cia muthuri ucio inyitirire uguo akiugaga thai muthuri akenyitirira akaheana watho wa gwake uria ciana ikumagara anjuririe atiriri ndamwira uria ciana iranjirire ajitaga Wanjiku tareke ngurie kiuria kimwe tondu wari guku mutumia akwa githikwo ri ni woniete kwi mwana andigire wirasha eda atigire othe mahikite no the mahikanitie na marenda hikie kiheti tutwarane na kioku nie ndirenda miji jeru bas ciana no ikirire to megwika ithe atia ithe akioya miji akiigirira muthuri ucio agicoka mwaka utanathira miji giconceive kigia mwana the following year muthuri uria kiurira thimu Wanjiku no tuthiete wanjirire ndigane na muhiki twana ti kamwe ni iria ici usinione ithio and I am 66 yes and they are two and they are twins. I have achieved my dreams. Mayo nake muhiki no arathege agite wega aikarire wega riu ndaciara riu gani kuona uria hokaga niguo ndirakwira muthuri ekirwo ni muhiki makasiriko muthuri gutiri mwana ungetonyire na thome ucio acha amwite baba amwiraga mwakurire mukigana ai mukiumagara murachoka niki mukimagara niki murenda ne miji kwagira no ndenda ukara miaka ndina thirukio ati ani ngi no atetete ciana ciake ciuka imutwara thibitari miji aramiaririe kamwira excuse me for your information mukagwira mugunda ni oro agwiciragia ate ni uretinda ugitanjuke gunengererie mairi I have no business ciana nicio cia muigwireire tha but let me tell you as we speak today kiria muthuri ucio ari nakio nyumba ari nayo mugunda ari naguo indo ari nacio igoti ritatua ciothe ni cia muiki oyeya wakwa that is what makasiriko can give birth to ukarigiriria uhana kindu gitari fata ugatuika tuhu you lose everything na indo iria ciothe wari nacio igathie na nduriri ukarikio conokete but the worst bit ona kabocio ni mwegega indo cirarigia na twana aragiciarire na kwa mutino kana munyaka mwega tutiri nganja ni tumuhana muno ni kuri ungi uraigata ciana ciake ciarite biological children ciana rehire thino ciana cia muthirimo wake akoya akaigata akarehe muhikioro mukuweire hakiri arerere ciana ciake kou jiara ni arume angi ona rere thimari no korwo we pio we mundu nomo you must be having a problem no mwako korwo we kindu gitagwo wanting niguo tondu ungiumagaria atia ciana ciaku ni uri urakarite nigetha urere ciana cia mutumia ungi na nie njiraga atumia arume ma separate issues cia mutumia nake mutumia mwatigana mutumia ti wanyu niguo mutumia ati wa bari cianyu no muigata na nginya origanirwo uri etagwo tona ndukena wira wake no twana warehire thiri your sole responsibility niguo ya ciana warehire thino ri wacitiga ati toni cia kurakaria ati anake ni makurakaritie muno ni manyua njohi riu ciana ciaku inywe njohi ikurakarie nginya cithinekani ni oru ni ukamenyaga ni ciaku umenye ore gucithondeka kiro wa kanithari na ni urenda kuonekaga haria mbere ri ko ngikenda gwitanio nao urenda makweherere niguo matware giconoko kuraihu magi guconorithia na ni we chairman wa kanitha
tugoikiria tu oro ndagika nini tucokererie gicunje gitu kia muthia. Ino ni tabarira ya kuri undu na hi maundu ni maingi muno makanikaga andu makorania hi kuri undu na hi. Uririkane uhoro uria turathi na mbere na gukwira uhoro wa besha nyingi ciri guku na andu aria makinyukite ikinya marakorwo makiaria ici o mahinda kwa mahinda muthenya thiini wa tabarira kuma rucini nginya hwaini andu aingi marahurirwo thumu makoigo Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Nĩ twakena na ithuĩ tuoka kĩroko gĩkĩ nĩ tondũ rũcinĩ twera andũ maingĩre kũrĩa thimũ-inĩ ciao tuona totonyire nĩ ndonyire na ithuĩ aya na 250. Kau nĩ kama Amen. Amina. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ gũka Eldoreti. Nĩ mũrahandire mbembe kana mũtihandĩte? Nĩ hĩndĩ tũrarĩma tũkĩharagĩria mĩgũnda. Atĩrĩrĩ mũtumia hau kana nĩ athire gũthondeka cai? Mũtumia haha nĩ ũkwaria nake. Tumwarĩrie tũigue ũrĩa arauga. Ndũgĩũke madam. Iwaretwo madam. Haraihu nĩ athiĩ. Aya mũgeithie mũno no kĩmwĩre agĩtinde wega. Thank you, welcome. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na airtime ya shilingi 3 smartphone ya Wanga na makiria ma shilingi 100 origi wegurire vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu. Pigwa Jeki. Paybill number ni 5668989 wona wathi kuria kwa M-Pesa ugathi haria haripa na M-Pesa paybill ugekira 5668989 shilingi 100 tu wona wero enter account ukandika kiugo Inoro na ugagituma shilingi cio 100 ucoke uikare tu hau muthenya wa ruciu reke ngwire ukaiga thimo hakuhi ni tondu ni ukahurirwo thimo rucini wirwo hero niwe hotanira shilingi 100 niwe hotanira shilingi 250 na maundu maku makoro mari mega muno makiria. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati yako na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. We mwega rucini. Simon Karefa wa Kamau. We mwana wariku brother? Gatundu South Gitwe. We haria Gitwe? Gitwe Gatundu South. We kagati ya munene? Ndugaga wira mukawa. We mundu wa mukawa? Ndikawira mukawa. Ni kwandikwo kana wira ni waku? Wira ni wakwa. Wira ni waku? Riu ungirora thimu yaku ri? Ni ndagutumira shilingi 250. Thengio Ngai, thengio Jehova, thengio Ngai, niguo 250 ri ciathie kuri we niguo korwo twikaguo Ngai amurathime na murotura Inoro. Ungirora thimu yaku Simon Karefa wa Kamau ri? Ndakorwo ndona message. Ona message? Ni nyingeru ni Ngai. Congratulations. Pigwa Jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na airtime ya shilingi 3 smartphone ya Wanga na makiria ma shilingi 100 origi wegurire vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu. Pigwa Jeki. Goshai Ngai inywe ciumbe ciake nikio Inoro FM turakunyita ugeni thiini wa kesha nene ya kuhinga mweri uyu wa kana na ni muthenya wa Jumamothi tariki 24 mweri uyu wa kana kwambiriria thaa 4 cia utuku thiini wa Inoro FM rodo mwana view sasa na tugathi na mbere nginya thaa 11 cia rucini. Kiugo gikaheanwo ni Reverend Peter Muiruri wa Kafiro uyu no wa Bethel Church Gatundu North na kigosho gigatongorio ni Sami K, Daudi wa Chris, Joyce Rugu, Henry wa Weru, Rosemary Jagi, Julius wa kigosho, Pius pianist na Trini
Trinity Worship Ministry na kwena special appearance ya muini omwe toi na twedete nitukaheo mix ya kigosho ni DJ Josh orodomwe na DJ Ogimogeni na mutafaniani wa Jikwa Gitoga na kesheno ni gagukinyira imwe kwa imwe Theini wa Inoro TV kwa bereria thita cia utuku. Thank you muno makeria ga Kenya wa Kikope ga Kenya ga Pink Cross Kikope ukajira gugeithirie mwalimu Karaja orodomwe na mwalimu Joroge wa DEB igirigiri Alex wa Jamii Pishori asante sana ona Faoroge Fisho. Thank you muno my brother Mutarani Woma ni undu wa ndumiriri yaku gakiuga andu ni wega makaraniria ihikoine na nigetha marakara magakorwo magithira. Hello sir VG from Muranga Managwa reasoning with my sis Aki Vero and my bro Gidi Aki nisalimie tu please tumekusalimia Gikuyu. Thank you muno makeria muthuriti Gikuyu niho era wotha thai ani agaithania ni agaithania ari mitambo ayo na mwena wakwa ni agaithanitie ani witu ari garuro kwa pio heka video ndaikiria kive athuri thai oro manyapo na hari muratongi we wakwa muno by the way wa muratha etagwo Mwangi wa Gitimu Mwangi wa Gitimu akoragwo haria Karura ndukana we handu etagwo Karura St Mary's hau Kikope wa ima Kikope na muthurisho muthuru afata muno makeria tago Bendos na thank you so much mundu wito Mwangi wa Gitimu gukoro mitambo-ini ya Inoro FM ni ikereka ria muthia twina Waweru Power ona ke mitambo-ini Waweru Power ni mwe Waweru Power ri ni mukawari Eldoret etagwo uguo Power Daishi Eldoret town Eldoret na ni shabiki munene guku turaigwe kaginya Eldoret yes aya ni horo munene arauga topic sawa neguo mukawende gya Eldoret arauga ndera hingo nake etaire turiki onu mundu ngirauga wa muratha kuna msichana alikuwa ningempenda tumekuwa tu poa for 1 year but juzi tukiongea na yeye akaanza kunilenga mimi nikakasirika nikamwambia ani take serious sahi nishaachwa I am 20 na inaitwa changamoto ni mundu wa miaka 20 akianza kugani yale gori mundu ucio githinde okira go miaka mingi miaka 20 ni stabilize te wega muturire akorwe handite wega wa kuhikania bado ndire very sure so I'm thinking there is a lot of mwana in both of them kira magiro ni kwamba kugimara Alex wa Jamii Pishori arauga twinora watunyarire ni watunyarire ni kana hindi gweka go kibindi kingi kia imititagwo amo ina andu ari angi riu he mundu wetagwo Mung'are athoma akauga ati sitima imeongezwa mari a thitima KRA akanando na ngalando acoka ivo atunyarire bwana ni riu ni githi Alex wa Jamii no yahikanitie githi riu ucio no makasiriko ndana tuigua tondu ako kuri andu moi makasiriko ni andu anyi ndagithi acio mangi kasirika umenye baticoka thutha magerio hore mbica wagerere wage go post mwe hamwe bas David Kihio wa kore Kasambara tugakikira tugakiuga atiriri wauga David Kihio David Kihio wa Kasambara ona kerajira Kasambara murega gugwitwa gwitagwo ndigituko kwanyu muti gugwitagwo gwitagwo haya by the way gwitagwo Thugunui gwitagwo Thugunui na ndu wa muratha no nginya maundu mamotinde ningi wanirire we no igwa tukiaria horo wa Kayore kwanyu ni Thugunui ni ngwetete Kayore maita maigana ha mwitu ti Kayore mwitu gwetagwo Kabati Naivasha yes na muhakanete na Kayore asa tikuraihu utorire Kabati ni hakuwe na thibitari ni guturaga bunda ni turaria icio riu ni amenya kwi maritwa mangi andu kaba macendie kwao ria gwitagwo riu Thugunui ri tatarari twari ura ri chungu ati nui by the way gukite athungu aingi athungu maika kuire maine ni nduriuria Gicimu riu Gicimu ni ahurire Gicimu nginya ahurire thimu by the way ajira shiko karita majirire magwitaga hana yes akuria hana hana ajirire hana riu tukirikiria tuge atito mathaa maitu ni mathira niguo na ni twaritie muno horo wa marakara niguo twende guthaitha mundu ucio wi hau yes muciari wi hau urakarite muno uraikara ukera ciana ciugo ikagora ciguikara
Oraikara ukera mutumia aku ciugo. Uigua mundu miongi arera mutumia ciugo tita magaikarania ruciu. Wiranage ciugo ciena thoni ginya mbere ya ciana. Woyage ruhiu. Ugathinja mutumia waku. Nigetha wonani uri urakarite. Niki kingigiria woe maguru uthie tondu wi mundu murakaru muno. Ukire uthie. Na ndijuka ni wejire gukuhe rugano haka ni wa nderi twari nake. Ngimwe rugano rwa mutumia. Warogaga muthuri. Muthuri wake. Neko muroga naki. Nakawaya ga thaburia. Gathambio thaburia ri. Akabira. Agekira handu gacuba-ini. Riu ekira muthuri irio ri. Agekira. Haya acoka agacario kanyamu kangi wendi kana kari gatu na kwagekira. Muthuri muthenya umwe ni akiinukire. Agikora mutumia murwaru. Akimuoya ihenya akimutwara thibitari na agituika unconscious. Eti muthuri akiinuka na indo ciothe. Kibeti, thimu, everything. Ainuka na indo ciothe ri. Muiritu wa wira ri. Akira muthuri atiriri. Ni ngucaragia ndawa yaku gwikirira irio-ini nini ndamiaga. Na yakaraga tigarite haha ri. Gatikarone kage kanini muno. Muthuri akimura ati ndera gacuba kau no nyindikiririe. Muthuri akirora ri. Akiona gathumu kari kuri twaikirwo kahora irio-ini. Akire mundu wina hoti. Tondu akirire agetera mutumia hone. Oi mathibitari amwirire atiriri. Toria Jehova Ngai aturaga muoyo. Nie eno nyumba na twakite nawe na indo ni migundene na ukunyandarwa mitongu taki. Nyumba eno na tondu twakite nawe. Nyumba eno ndimiendete na ikira yothe nderiragiria gukagia rira ngatuika muthuri. No tauga ni ndiragutigira. Omeikare ngajio turongi tondu uria ingika tha ici ni undu ungitura wirira maica maku mothe na tondu ri undu ngwenda gwika. Let me just leave. Nderera ciana cigane nie nende cithomithagia bale migo digo ikarania nawe. Muthuri akiuma na agithii. Muthuri ucio ni iganite agere ngero ona atige ngumo agitureragwo na athie njere terere kibe mucerere na mwire kibe koronda heo kanya kangi korwo ndu acio mena kuuraia-ini igua magitanduraia angiuka na kuuraia ama faidi mubora ofijara zito. Thank you. Yedi wabage kuratire nikirudi raia tena. Yani no imagine mundu wonaga gutire kindu kiega in this life ta gutuika raia tondu enda ri atuika. Nikikua huko raia niyo na ingeiguaga crime ngora na maguru. No mundu ucio ngiamoririe mbere ya thie njera ri oragia ni matwaragwo kagutwaraga gotha cigana nichukuliwe nipelekwe. Ni ndwaruo iko ni direka ni ndwaru hari ungi wa interview ite hindi be muiritu waragio ka maundu yundu riu akwiraga atiriri ni kibe njuragia atiriri koro family itu tu metekira ona ko matigwika maundu mangi mandekere tu na mokage kunyona. Ndionie mutumia ongi nake marafuraudire mbeca bengi mutumia muthaka muno nake arakwiraga atiriri kive njirira ciana ciakwa ciuke tucinyone. Yani utari atiriri thutha wa marakara kiria kingi kiego ngiririria ri ni korwo ndona mundu wa uka kunyona. Marakara memeci-ini magutuma mundu aikarage agecora conspiracy ya kuragithia mundu uria ungi. Marakara mena ndu tau ndiroreire tuhi twa mutumira wa KBC tugithika nyina tuhi tunini na kairitu twana tutatu tunini twana tutikinyete teenage twana musiga woka waratha nyina na mundu ucio gwatire ni twarikia ngakira ngeyuria atiriri mundu uyu fiu ni aikarite hando TV-ini akirorera twana tuikarite hau twi helpless na nyina ti kurwara arwara ni mundu tu wanyitwo ni ungoma esirio ria kura mutumia ucio thakame ya mundu kive ndiuragira thi na nikio waiguire Ngai akira Kaini thakame ya muru wa nyukwa irandirira itiri-ini mundu wothe uitaga thakame na no igua wagiu akaina hau niguo andu aitu ndamuthaitha
nitute muoyo muoyo ni ule fata muoyo ni wangai ta imagine twana tu turakoma uguo tuokera rucini gutari mami ndariko na tigai uramwitire niwe mundu uramumagaririe mundu ucio cokeria kome handu uguo etire na piro eroragire TV ini akiugaga mission accomplished ngojea siku yako inakuja makasiriko gutire hindi matararirwo na andu na matietire makiuga ati twakinya iguru in fact twakinya iguru utigakorwo cira kuria gugakorwo kiria mundu aigite ngoro no kiogi mutongoria macio mangi maturarihaniria guku mawaganu macio mothe ureka makasiriko macio ni guku ati ukasirikete ni mutumia waku ta imagine kwa riu ri uraikara gwa siku nyi gwa siku amatupisi na siku twana kene muthweri ri waikara hau ri unakandwa na maji mafuta maguta makaigererwo riko-ini makanyita karugari magataho hanini gitikao elivoya ugagikandwo guku ciande okamoyo kamoyo maguru kamoyo ugaikara hau ukamwira atiri kiria gitumia ri ona kiamenya maundu ta mayo uramenya sikono wakahinda kau wena wallet wait until niguo wallet yo nduri nayo ucio cirwa gako ngai ndũigua muthuri aroragira kwa muhiki muhiki akaurira mutumia borithi akamwira haya we mwega iwe mwega nyina haciro ndenda ukiogera kionje giki giaku yes aretwo kionje ai nikuria atumia na gukonda toire meiguereire ai nyinge no muthuri agithie kou ri athire akiugaga gwetha kihiki kimwetheri beauty kiega muno saici na figaiti kihiki understanding riu kiu nikio acemanirie nakio mucara ni ucio na njira nguhi tukirikiriria uhoro wa makasiriko mundu haria ararakarira utaneka giko kiria ureka amba wite kamucemanio withikiririe wiurie kana giko kiu ureka nikiri no ndu kiraguteithia ucoke undu uri ungi utige kuhold grudges maundu maria mahitukire tiga kumatua jendo muthi meherie undu uri ungi eheria ruo ruo koragwo na ruo na weherie nginya wiru no tie gwiciragia no ukublame no kuigirira no kuga ni wetumite wiigwe ruo menyaga ruo ruo uiguite ni kwirehete muturire-ini ndiru na ruo urweherere uthonge mbere na muturire wago guo bitterness machungu makasiriko megutuma ukue mbere ya miaka yaku ikinyite yes ugukua tene aya na waga gukua tene ni uguthie kamiti kana ngata uceragirwo ni kibe ikirwo TV ni njera citu ugathie uguo kari ukauga atiri nikikua raia ni menyete privilege ya nene andu menjera moi ni gukua raia utaranjia kwiriria gukua raia ri endelea gukua raia niguo tondu watonya kuria ni undu wa marakara ndirariria muthuri wewe hau murakaru muno ubangite no wike mutumia waku kiundu mutumia wewe hau murakaru muno ubangite no wike muthuri kiundu mutumia wewe hau ubangite no wike ciana ciaku kiundu ndauga no kimwe tu ungika niguo wikore haria kabiti kana na ngata o muratha yes tajitikiria tu na gitio kinene ri tatiga wigue kaundu ke ha okanini tutukirikiria josikie mwanake uyu na mtu nilikuwa nimezoea kutuma nyumbani enda uniletee kitu fulani mtu wa pikipiki. It happened that nilikuwa kazi nje na nilikuwa nafanya hiyo wiring ni si mbali na nyumbani ni Tala. You can just take almost an hour kwenda mpaka Kathiani. Sasa huyo jamaa wakati nilimpigia simu nikamwambia hebu enda nyumbani uchukue kitu fulani upeleke pahali fulani nikujue nayo kwa sababu sioni kama nitaenda nyumbani. Akaniambia ni sawa. After kufika akanipigia simu akaniambia ai hapana uko venye nakwambia nimekuta mwanaume na wife
Sisi unajua walikuwa wanamuita wife lakini si wife, mzazi hakuwa anajua na wazazi wake hawakuwa ijua. Sasa akaniambia uko mtu mwenye nimekuta, hata ile style walikuwa wameketi na huyo bibi yako, kuna venye inakuwa huko ndani. Nikamwambia uko una ukweli ako huko? Si ngojea hata nini, hata huyo mdozi siku mgoja. Nilienda hapo Tala just a few meters, kuna kutoka pale nilikuwa nafanya kazi, kuna jamaa, kuna hii ya women financial trust, kuna jamaa alikuwa na pikipiki hapo, alikuwa anafanya hii kazi huko. Nikamwenda nikamwambia uwe please usinisaidie na hii pikipiki yako for nini dakika kiasi. Akasema sawa. Nikachukua huyo jamaa mwenye alinipigia simu kwa stage, nikamwambia hata acha pikipiki yako twende na hii. Tukaenda mpaka kwa nyumba. Kuingia hivi once sikuamini, kuzi nilikuta huyo boy ameshika wife. Unajua ni coach, sasa ameshika wife. Sasa wife amemkalia hapa hivi na yeye amelalia coach hii side nyingine hivi, amelalia hapa juu. Sasa wife amemkalia hapa hivi. The thing ilikuja in mind tu, ilikuja niwe wao watu wote ni wakatakate waishe. Whatever I did, nirudisha tu mlango. Hapo nyumba kulikuwa na ile kapanga, unaona kwa town yenye inapasua ili vitu ya kuhakisha jiko. Nikachukua, haikuwa ati ni sharp, ilikuwa blada. Naye huyu jamaa wa piki mwenye alikuwa amenipigia simu wa pikipiki akaingia. Jamaa amestuka, akaniambia unagoja nini, huyu mtu anastahili kuwa amekufa. Nikachukua panga nikamgonga na side ya hapa hivi. Huyu jamaa mwenye tulikuwa naye akaniambia kwanza huyu bibi yako huyu ndiye mbaya, kwanza huwa yeye alafu tuende kwa jamaa. Akagonga bibi, akaangukia meza, akagongwa hapa hivi, akazilai. Nikachukua ile panga nikaanza kukatakata huyu jamaa. Huyu jamaa na yeye mwenye mapikipiki akanisaidia. Jamaa hakukufa. Sasa wakati yani intention ya watu wa proti ilikuja juu, yani hiyo kelele ikavurutia watu wa hapo nini kwa ploti. Tukatoka tukachukua pikipiki, nikachukua jacket, nikatoka nikaenda. Whenever you have a love with someone, hiyo kitu inakuwa strong. Na to overcome it ni kukosa kureact. Killing is not yani haisolve chochote. Na after kumuua you gain nothing. Moment tu nifunge macho, nilale hivi, hiyo picture, the last picture so inakuja kwa mind. Kwa sababu hata huyo jamaa anakuja tuseme kwa mind, alafu there is a time anakuja namuona venye na kuona ukuwa mbele yangu. Nimepitia mambo mingi, nimesoma mingi. I just request for your forgiveness. Aigua. No igua athejire mundu uthija gutemanga ni undu wa girlfriend. Tondu ni amukora ashikite wife guo. Na ni girlfriend. Reure he lost everything. Yes. Ukirusi mutorira waku, kirusi girlfriend iyo, na no girlfriend iyo ngatiganire nayo, ucari ungi. Uthonge na mbere na mutorire. Ndiamenya kiria tu arumia amwe moraga gataru ithuĩ turi andu anyinyi ri. Ungiaragire mundu akwiraga atiriri ni aikare ona ti 12 tarutwa Jesu no horo cio gathi uguo riu muthi aya ri ni mathima na hinya no ngurage we wakiuraga riu ni waigua cio apirite na miaka igana jera thaici arani na miaka twacemanitie nake last year ena miaka 19 koguo ni mwaka wa 20 ni mwaka wa 20 na ni mwanake munini ando mageririe gucira makigeria kumwethera mawakiri gukirema ukuraga mundu weciraga na thirikari na thirikari ndihota no ragire mutumia na ni girlfriend girlfriend wife turaikarania nake ta mutumia no ni girlfriend riu oragire mwanake girlfriend iri okuo oragire mwanake sorry mwanake uri riu okite kwi muiretu uyu riu muiretu agitigwo
agithii na mbere na muturire akiuraga mwanake imagine o haria angiamurorire amere riu ginyagia ha mwakinyania ni ndakuhe mwiritu ucio abehe time ya break ra hati breaking aikare thikiriria acoke athonge acarie mwiritu ungi maisha ni kusonga mbere no riu aikara hau weke kiundu utige ngumo ria watiga ri ukahurwo kinya enda kunjira mwanake ucio riete wiriri wigana ate mwiritu riu tutiriki uguo na waigwa thirikari iyurite barekira andu mainuke miaka twendire uria gangima na mboco uhingiirwo na irio tahunaga na gutikoragwo cai njera gutikoragwo cai gutiri aca niki njera gutikoragwo cai manyua ki ni ucuru miaka yothe riu ningi toro kuingika atena niguo nyendete cai ni utigane naguo immediately. Number 2 njera nduonaga riua rikiratha na rigithwa urio nari gatagati tuhoe tuinuke twina ngatho nyingi mwathani Ngai ithe witu wa matuni ni ndwe ihinda riu atuhe tukwiraga kaingio kiumia ati tutikaraga hato ni ithue ogi muno gukira andu aria angi no tugukwira ni wega ni tono watuheire andu aguikaranagia nao na matuthikagiririe mwathani twagucokeria ngatho na twagutia na rio ihinda ri Ngai ithe witu wa matuni tugutia ni ndu wa andu acio othe maikaraga magaikarania hamwe na ithue tukwira mwathani umaturie na ithue tuturie na nigetha turutage wira uyu waku watuheire wa ihinda riria ukuona riagirire ni wega mwathani ni tondu itho ihinda riu ni watuhe mathaa mega twakwarania na andu aku na unaona uria kinya ihinda ringi ria kuhorana nigetha tuinuke mundu athige ikaro giake tuorie kurithio niwe na gutongorio niwe mathina mara mothe mangikome faro tweheranie namo na nigetha tuhote guthonga kuringana na wendi waku Ngai ithe witu wa matuni twakuhoya mwathani ututongorie maundu-ini mothe na riu mwathani gucoka gutuonania ringi tugutige moko-ini maku twagikuhoya Ngai ithe witu wa matuni ati maundu matwaria angikohe mundu wina hau ugwiciragia kugera ngero ugwiciragia kwigera ngero ugwiciragia kugera mundu ungi ngero nake mwathani kuhituka tafari-ini ino ona angikona umwe tu mwathani ugarure ngoro yake no muteithie kunyihia marakara na nigetha maundu maria thagathagite gwika mage gutuika ma kuhinga ekio maria mangigocithia ritwa riaku ni tutongorie riu tukiumagara tugitire na mogwati mothe manjira na watukinyio mundu gikaro giake mwathani no tukaririkana gukwira ni wega na tugucokerie ngatho ni tondu wi mwega na mutui ni undu twahatu tikitie wega inu waku na Mungu Jesu Kristo mwathani witu amen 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 twakinya hau tutire no ndungitha ni ithiete muno niguo tukwira muthikiriria witu riu nawe ukige na ihinda riega thengiu muno ni guikarania hamwe na ithue oginyagia wiki wengi have a good night thengiu muno makiria na asante sana Anu wa Muratha ni undu oguo wa gitotara maundu maingi muno watwira Bishop Peter Jenga wa APC Mukuraini asante sana ona nyothe mwandika Bishop Kariuki nyarathikoi ndari athiko bado agathikwo Tuesday no ndakwire niwe wari best man wiki da MC ya mweri 20 na guragithio go gwagithire ni akihurukia uhoro niguo nderu ni Dennis Mwembu ona akwira uguo bari ya Jerry wa Muraguri mekore mwena wa Kasambara bari ya Jerry wa Muraguri asanteni sana mwadha wa Impact Motors we kule mwena wa Mubatha ona wenda na message yako asante sana na ugeithiria Dominic Boro ajuguna wa kuguothe asanteni sana gutiro doge tugutigana tafarira ya kimurikia inoro no tutane koguo twambe tuigwe rwimbo rwega ruinitwo ni W Steve Pasaka ahukia abeu he mundu rajira aikira mutambo ikira mutambo mutambo ni we otoyon tuyoni ni muno ai turakigeithio ni Honorable Moses Kuria ajira ngwire wenda kumenya njega cia njera ri tiga icio we uthia ugathuthuria umurie we aikagio kuo hindi na Moses Kuria by the way ngumwetha twire horo wa riri athira uko kiamba ri ati kwigagatia na kuu campaign akahurwo kinya no Kuria kinyaga Oromande by the way nigurehe riri nikurehe muturire wa njera Oromande na tuka host Moses Kuria Moses Kuria twa Oromande ucio kinya njera Oromande na ko niko kuru we Amaratha tari arathire arauga atiri ati njera arahingire irio ri ati etagwo Riburu riu ati ageciria atiri ama VIP tondu irarugu kindu very special kumbe atiri go freeze athi go freeze ra ku auma na homa no rake athi tetha cia covid kuhoro tetira gukiamba na kenere no yarete tagerate aroiga atiriri ate gwethaga George Koimburi ithu ndukuiguite horo wa George Koimburi no iguite horo wake wa Juja
George Koimburi akiroro igajuja riu ri ndagethano nake igudu kuri arume mahitaga arume makahitwo aria mena hinya na icoka riu kuria ndagitang'ananitie no horo wa George Koimburi nake Ote buruja ka kenyero ta Moses Kuria. Riu ri nie ndainuka. Sawa. Ndo tuikareti andu memerengetini no na Alex Wajemi arugate tuongerera ithaa ringi rimwe. Tumuthuthire we emerengetini ithu tuiguaga heyo. Have a good night. Thank you muno makiria mundu witwa Moses Kuria. Tunakupenda sana. We jabaro ri by the way. W Steve Pasaka ahukia beo.